Kwa ihinda rĩa mĩeri 9 arutwo kuuma University ya JKUAT marũrũnganĩte maita merĩ rĩu, na gĩtũmi kĩa mĩrũrũngano ĩno gĩkoretwo kĩrĩ uhaguku wa ugitiri mwena ũcio wa Juja, kũrĩa arutwo aya makoretwo magĩteta atĩ nĩ maratharikĩrwo, kũhũrwo, kũiywo o hamwe na angĩ kũragwo. Nĩ mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmoheria magĩthiĩ na kuuma thukuru. Kahinda gaka arĩa njiguĩte nĩ erĩ arĩa moragĩtwo, arĩa matunyĩtwo indo ciao kwa njĩra ya ũnyamũ, na ona hau thutha he arĩa maroragĩtwo mbere ĩyo. No kwa ihinda rĩrĩ arĩa matũmĩte tũke kũrũrũngana nĩ arĩa ta wiki igĩrĩ thiru, arĩa maratunyirwo indo ta thimũ na laptop na mbia, na angĩ marathecangwo na tũhiũ magĩtunywo indo icio. Nĩ mũrũrũngano ũcũngĩrĩire mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-ini nene ya Thika, amu arutwo meyumiririe kwa wĩingĩ makiuga cigana nĩ cigana, kuona makoretwo magĩteta kwa ihinda iraya rĩu atĩ kwĩna uhaguku wa ugitiri, no gũtirĩ ikinya rĩrĩ rĩatacũkio nĩguo kũmaninĩra thĩna ũyũ. Cukuru nĩ yageretie kwaria na nene ya cukuru kwa kahinda kaigana ũna nĩ maikarangĩte thĩ, na magacoka ona nĩ marĩtio na thigari, no gũtirĩ na solution yũkĩte, na nĩkĩo tũkĩte kũrũrũngana haha rita rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ. Maobitha a borithi kuuma Juja nĩ meyumiririe nĩguo gũthararia mũrũrũngano ũyũ, kũrĩa makũhũthagĩra ndogo ya gũita maithori, na thutha wa kahinda kanini borithi mongererwo kuuma mwena wa Thika, Ruiru na Gatundu, na itanya rĩa kũhĩtana na arutwo aya. Nĩ mũrũrũngano ũthire na mbere kwa ihinda iraya, kũrĩa arutwo 9 maikirio ngono na angĩ matigwo na nguraro, amu mũingĩ kuuma mwena ũcio wa Juja ũnyitanĩte na maobitha a borithi gũtharĩkĩra arutwo aya, methaĩte na mĩtĩ na mahiga. Kuumana na mũrũrũngano ũyũ, ũrũgamĩrĩri wa university ĩno nĩ ũrutĩte watho wa kũmĩhinga kwa ihinda ritoikaine, na gũkinyĩria mathaa ma thaa thita cia mĩaraho arutwo othe makwagĩrĩrwo gũkorwo mainũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.